Githomo gĩa kiumia kanitha-inĩ wa AIPCA ciko gĩcigo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi gĩtinathiĩ na mbere ta ũrĩa arĩ mũtugo thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa arũmĩrĩri kumũrũrũka makĩregana na ũtongoria wa kanitha ũyũ. Ũmũthĩ nĩ twarehe mateta maitũ haha tondũ nĩ twarĩtie na tũtiguĩtwo. Tũhũthĩrĩte channels iria cikoragwo ciandĩkĩtwo constitutions-inĩ na citikoretwo ikĩruta wĩra. Tũtũmĩte marũa kwĩ diocese, nĩ tũtũmĩte marũa kwĩ bishop na matimũkinyĩire, na nĩ tũtũmĩire pastor na marũa matikinyĩte. Twĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩbatara kuona mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku no nginya ũgere kĩama-inĩ. Twagera kĩama-inĩ gĩtikinyagia. Twagĩkinyia mbere arĩ ithuĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ twauga tũgũikara haha nja nginya bishop oke. Kĩndũ kĩa mbere akinya haha atwĩre kanitha ũyũ ndũrĩ na kĩama na ndũrĩ na atongoria. Tuthuranĩre, tũingĩre kanitha tũthurane tũcoke tũthome. Rĩu ũguo nĩguo ĩyo nĩyo demand itũ. Etĩkia aya maugĩte ũtongoria wa kanitha ũyũ nĩ ũraungumia kĩgĩna gĩa kanitha na tabarĩra citarataũkĩka. Bado tukitoa pesa hakuna project tunaona ikiendelea. All projects are stalled, na ndio leo tumesema tutasoma mpaka tupate change, na change lazima ikuje. At least nĩ tũrenda tũcenjerio kĩama kĩu tondũ tũtionete ũkũrũ wothe ũthii wa na mbere kanitha-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kĩama kĩu. Ha maruta nĩ tũrutaga no mbeca tũtimenyaga kũrĩa cithiaga. Oho makiuga ũtongoria ndũrathikĩrĩria arũmĩrĩri a kanitha ĩno na ũreka maũndũ na gĩthũri. Tuko na shida ya viongozi kabisa. Viongozi ambao hawataki kusikiza members. Viongozi ambao hawataki kutumia pesa ile imetolewa na members vile inafaa. Ningĩ no matetete nĩ kĩrĩa maugĩte atongoria aya kũregera itĩ-inĩ o rĩrĩa gũbatiĩ gũkorwo na gĩthurano o thutha wa mĩaka 3, no rĩu makiuga mĩaka ĩrorete kũinĩkĩrĩra 10 gũtarĩ kwagĩa na gĩthurano. Gĩthurano gĩa kanitha nĩ tũikarĩte mũno, no twende gũcenjia. Viongozi ambao tulichagua wamekuwa binafsi, na hao viongozi wamekatalia mpaka kwa viti. Miaka 10 kwa uongozi na hatuoni change. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.